Mũciĩ ũyũ wa Gladys na Jama ũkoretwo ũrĩ rĩũrĩro kũrĩ airĩtu 12 arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete na angĩ magakorwo matarĩ na mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ nĩ kwaga aciari. Gũkũ nĩ kwa airĩtu aya makoretwo magĩikara rĩrĩa marathomera cukuru wa cekondarĩ wa St Francis kĩa Waithanjĩ na mũthuri ũyũ nĩwe ũkoretwo ũgĩkinyanĩria mabata mao mothe. Nĩ akoretwo akĩma maintain tondũ maikaraga gũkũ in the course of the term nĩ takuo dormitory ĩrĩ na magathomera St Francis. No kumana na mathĩna ma kũhinyĩrĩrĩka mwĩrĩ, Jama nĩ araremagwo nĩ kũrĩha bithi na rĩngĩ kũmethera gĩa kũrĩa rĩrĩa marĩ mũciĩ. For about 2 years ndahotete kũmarĩhĩra ona lunch program kũrĩa cukuru, na maintenance ya gũkũ nĩ ĩgĩkoretwo ĩrĩ o challenge tondũ nĩ akoretwo here and there atakũigua wega mwĩrĩ. Gũtirĩ na thirĩ ũngĩ ndĩranaguo tiga wa last year wothe. Board ya thukuru makanyĩtĩkĩria ũrĩa ngona, ndaugaga o kũrĩa ngaciruta. Rĩu nĩwona madamu auma haha na nĩeka wega. Aroimire thibitarĩ ira, ndagĩkora nĩ aheanĩte mũgũnda ũyũ kũrĩ community ĩka 6, nĩgetha ciana ici ikorwo, ciana iria ciothe hinyĩrĩrĩku na ingĩenda gũthoma, ikorwo igĩteithio thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. No rĩu airĩtu aya nĩ magunĩkĩte thutha wa mũmbunge wa kaunti ĩno Rahab Mukami kũmacerera na akamateithĩrĩria kũrĩha bithi na indo ingĩ cia mabataro. Na nĩ ndamarĩhĩra balance ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya mwaka mũgima. Ũguo othe nĩ magũthoma na meke kĩgeranio hatarĩ na mathĩna mangĩ. Nĩ ndakora bado mena mathĩna mangĩ ma personal effects ciao na nĩ ndamarehera. Mukami augĩte no egũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria airĩtu aya nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ worĩra nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.